Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngirici okĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo. Wangui ũrĩa ũratũmĩkĩra thirikari ĩno ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno augĩte atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikoretwo ikwamĩte no nginyagia irĩkĩrĩrio kuona atĩ aikari a Kirinyaga nĩ mathurire thirikari ĩno. That is why wakati nimesimama hapa, kitu ya kwanza nimesema, we are not begging, but we are demanding that the government must complete all the projects ambazo Uhuru alianza in 2021 kwenda nyuma, wakuje wamalize, si ndio? Kama tumoe. Augĩte atĩ matigũkira rĩrĩa mũikari wa Mwea na Kirinyaga gũthiĩ na mbere na gũtũngio ruo kumana na ciĩranĩro iria itarahinga cia thirikari ĩndĩ no magũkorwo makĩmĩrũnga. Oho nĩanĩrĩire kĩroto gĩake gĩa gwetha gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027 akiuga atĩ ena ũhoti wa gũtwarithia na mbere thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuona atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩkirie arĩ namba 2. No kĩrĩa ndĩramenya no ndũndĩtena ushawishi nitaweza tashwishi nayo ni kwamba nitakuja kuwaomba kiti ya gavana 2027. Hiyo ni lazima nitakuja watu wetu. Sindio? Nimokwenda ngambararia bendera ya Mwea Kirinyaga gũtuĩka gavana. Hakuna kwa ishara ya mkono kwamba mnataka mimi nisimame. Augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩgĩtetera ĩrĩ ika akĩaga kuonania kũnyita mbaru president na timu yake ona kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũkĩgariũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na matumendo Kirinyaga raundi inasimama peke yake, gũtirĩ mũndũ tũrarũmĩrĩra, nĩtũraiguana. Arĩa matũmũrire matũcambagia magĩtũrumaga magĩtũiyaga kura ũmũthĩ maikarĩte wa mũnyoro. Arĩa moire kura citũ matiendaga gũtuona maikaraga ũgĩtagwo nĩ Kasongo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.